Thank you so much. Roga tanga thank you mono. Aya leo tuinero the queen of Koigorokia. Ambitious. Mwene Naivasha. Naihenya. Thank you so much Karo. Wakena. Horera ikaro waga tanga ruhiro wega. Thank you, thank you, thank you, thank you. Hetago Karo waga tanga. Yes. Ambitious Aris. Mwene Naivasha. The queen of Koigorokia. Naihenya. Yes. Tukishajina timu wa Esa ni Akinya. Asante sana timu wa Esa. Anorage dio ni Siragati Boroa. Siragati Boroa dagi deka. Toida nego tiere. Oshia modo. Tiga kolera my sweetie eto endo e kolera dandire monya dikine kiorera ga mairo nya shauri kiande monya didu kyanyo nire my sweetie nada ko he pole ni endo oraga nai masha Kicks so etani na mami vito akeni kata moshe mutumia oi metage du mai ne wa hono kiria doraga ge du moi nai na monya di tiga kolera oshio modo Aya Yeah. Ekai ya te kiremo kwa mwana ke wa ke gara ge sokange diego kima irio ge hetia geraga nyoko era mami vito ni soria ke tera ndarenda kuigwa akiuga soria ni ne ire bodho go kirati ciake akeruta nguo ciakwa nyumba agicikagia na nda aketera ndarenda kunyona wakende na thara na kiuga mundu uria ukahikia ni akari ya thareo Ambitious. Mwene Naivasha. Oshia modo. Nakiri regeita maithori ndamenya ndiũĩ kũrĩa ũrĩ na mami nĩ nyingata mũciĩ ngĩciria ndĩrute muoyo ndaimire Naivasha magũrũ kuĩte mbĩgĩga ciakwa akinya Nyahururu ngĩona ndĩikie kĩrurumo-inĩ na rĩrĩa ndarĩ kĩrurumo-inĩ yenda kwĩruta muoyo mũtumia ũrĩ mũtaru nĩwe wahonokirie ndĩthaitha ndikerute muoyo na ndĩmũhe thĩna wakwa Morata wakwa na ndokanjeke mathara ũndũire menyereire wendo ũtukũ ndionaga toro mbĩrĩrĩra wendo witũ tondũ njikaraga ta mũndũ warwarire hathibĩri ũtukũ ngũrũe ngũraga ũtukũ ngũrũe ngũraga tutuku na mameciria no tagĩthĩie kiririkororoko kũkaongera nĩgetha mwĩrĩ ndakora Ocho the upcoming, Ocho guest artist. Yeteresia maneve tekia, paoria na toeraga kuhinde ugatashone moigua, aduge woige gore unike wangalangeria, oneka bogi oretia tondu wa mani uria okaga, yendaga ngitariria. Indategereirie kero ugamo, yuga buto kwega urite ndono kaikiria, ambotige mwishuno nini no anorehera, gotire itweka yotho gukuriga no ya shotho, inyore jeta baby. Iko. Hey, ke kwaga nongore erere. Gĩtagita maithori na mũndũ akũtũria nĩkĩ ingĩmwĩta tarimũ kamũndũ rĩraga gĩteke ego yũĩmire kũhona wangarĩ nĩ ndamenya no nginya ũngĩarumirwo nĩndathigĩrĩirie kĩrũgamo yuga buta kwĩgaya ũrĩte hũndi no kaingĩra amũtige mwĩcuno nĩnini na wanorehera gũtirĩ ituĩka iyũthũ ngũkũringane no ya cũthũ nginya rĩnjĩta baby. Simon Ajari, asante Simon. By CDMC,
ni kochini atire idaro ndiraigua nyama beto ondewe ndiraigua taingio mukare utira yone atago mege ya moshi matio ene wagima alireo ana kwa shingo ikira Eda tegereirio kero ugamio Yuga puta kwega orete kedono kaikeria Apotiga mwesuto nini na wanore era Gotire itweka iyo dhoko koriga neno ya shodo Inyore jeta baby Shoo Oshi ya modo Emugande watweka okay ganaga Ewe kerire ngoro keraka Gado itona oge shambi shora ekyo yora vio na yaga moheti ewo imwendo asoni ne korogerera deto taba idikiri ikongoma yakiaro tsara oshiamondo oeshnoa Ediko ishio adire oge kendiga Arone takuire ikere mobudu Etiga orana kenya ya shosho Etawa kiakaga nigero kerumi Ewo imwendo asoni Haria yo ikagio iho ya goaga Okera Wajikia urine nagoire wegaine Nirio mekire eda ketiro Batigire maoe kekora igima Ewo imwendo asoni Rewa no genyeta idhu etoki kionana Zona Kiaro chara Musaimo, tukikire igire Wapi kirere ya Musaimo wa Jerry Billy Youngsters Notiga kwita Youngsters Ni ukorire Adoito mtiga gukoragia Kama utiga gukoragia andoe Ni ukorire Musaimo Wita Youngsters niki We Mutegiye rwagwisuna rutigereruo Mugunda wakura mwari wa maitui wambagiriria na rutere Na mugiti ndakiagaga ruharo menyage oguo wacogotha thĩ nĩkwĩgũthĩra Gwatuĩkire wanyina na ndumaĩ ũgĩtuĩka ndũgakinya tene Na shukuru motire thitimai Bakĩriwo mũthomaga naki Ningĩ kwanyu Gekwageire harima bata ibuĩ Aciari matire mamenyithio Ririko nawe bomu ya mbere Na mĩake na rũgendo noru Mũrutwo arĩkũ wa mũirĩtuĩ Ũinũkaga ũtukũ thaa ithatũ Na twagũtia riboti bomu ya mũrutani Ũhiũragia ũhoro ta kĩbĩri Ũhoro ndũmataga ta iria Menyo thiaga ta rũhuho Ũtigagwo na nake kambũiyo Tũhenagia atĩ nĩwe woyera Na twatuĩria Tũkona ihera rĩrĩa ũrutaga Nĩkũingaingĩra mĩciĩ yene Mwaka wa mbere kwarĩ mwĩhoko Atĩ wahota gũgĩthoma Kinyona baba kĩgia cia citũ Na kĩambĩrĩria kwendia mĩtaro
wicokere mĩgũnda thikũ ici ti mĩonekie iragota ndũma cia mwanake ndĩrona gĩkĩra nguo njarie na tũgũrũ tũrĩ kũimba maca karĩkĩ gĩkĩ wona njĩra-inĩ tondũ gũthiĩ ũgĩthũraga mata ingi atĩrĩ kaĩ irio ciothe irakũiria ngoro-ĩ na no iria tũtũire tũrĩa kaĩ gĩthomo kĩaremire na ndũrĩ watwĩra kaĩ gĩthomo kĩaremire na ndũrĩ watwĩra twatũra tũrĩaga ngima na ime nĩ ũndũ waku twatũra tũrĩaga ngima na ime nĩ ũndũ waku tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome wa maitũ kaĩ gĩthomo kĩaremire na ndũrĩ watwĩra kaĩ gĩthomo kĩaremire na ndũrĩ watwĩra twatũra tũrĩaga ngima na ime nĩ ũndũ waku twatũra tũrĩaga ngima na ime nĩ ũndũ waku tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome tũgĩkĩraga nguo iraka atĩ nĩguo thome wa maitũ aiaia onde mũndũ eribariwe maguta mategetũke sukutha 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 Mwana najuwe nĩ sori tondũ niĩnja kũmenyithĩtie atĩ nĩndĩrathiĩ mambo nĩ marũa makorire ũrataite harĩirie ngaiga nyandĩke raini icio cierĩ we mũno thome gũthaithe ndũgecirie ũru tondũ tikwenda gwakwa nĩ watho kuma wĩra-inĩ na ndikĩrĩ ũndũ ingĩka ayaya kĩeha kĩingĩ mũnyekio gĩciria atĩ niĩ ndigacoka gĩtũthingo tũnini niĩ ndathiĩ kothi ya wĩini wendwa ngũcokerere maithori macio mothe onarĩra macoke kĩongo ũrata tũtitiganĩte nĩ gũkorwo gakena niĩ ndaheo madaraka mahĩtia kwa ĩri ũrata ndĩkĩnyuma ikuĩ nĩguo niĩ ndamĩrora mwendwa ĩkahoreria ngoro ona gata twĩ nawe mĩeri ĩrĩa twatĩmbire twĩ nawe kahiga igũrũ ngeragia kũmwĩhingũrĩra nĩguo wandirikana ũgathirathirwo nĩ kĩeha mahĩtia kwa ĩri mũthenya wa gũcoka gũgoka kĩwanja kĩa ndege na kana karĩa kanyunda tũmaga tũkĩendana ũnjiyĩrĩre thũmbĩ ndũreke tũtigane niĩ ndigatigwo nĩ ndege na nĩũĩ atĩ ti matatũ atĩ wona akũra niĩ ndĩkũua kĩhũni mahĩtia kwa ĩri ũiye aiaya
rutari mwakinya botini wone rugiri rwa kayaba ndimwire rukejwo githungu cai uria twanyuire botini ndwari ta cai wari mwango tondu twanyuaga na iciko andu aitu remete ikombe gukwira twarire botini ndari ta nguku yari thenge tondu twamĩitaga na mĩcakwe andu aitu iremete ivindo rendi niĩ ndonire botini nĩ anyondo inyata cia ng'ombe ũcio cio nĩ kwĩyandĩkithia kaba niĩ njagage ihinda ndonire rendi ya macuka ngĩra mũthũngũ njoha maica tondu wanjoha mĩeri ĩtatũ mwĩre niĩ no tũgathiĩ nake ikarekwo nĩangũranire na niĩ ngĩtigwo ndĩora-inĩ kũria ngakora rendi ciathira ngaigua ngahurie mathuro nĩatĩa mũcaimo mũrwa njeri watũrarirwo wĩkaga atĩa watũra kweri ũtũmanagĩrwo mũcaimo aciari mana thĩna na itwanyonire ngĩikũrũka ngĩgwa na ngemina gĩtiro mwana worire na ng'aragu andũ aitũ no hĩndĩ egũcoka nyuma kwa maitũ aciarire nduragĩria nduma kũmbĩ-inĩ ngahoya Ngai anjĩtĩkĩrie ũinie ngamũkora thayũ maitũ akĩgũrwo no ndonaga ndĩthiĩ na hingĩrĩirie baba ngĩmwĩra ũyũ nake ti mũru baba gũkuagĩre mondo mũirĩtu nĩ niĩ gũcinũra na ũĩ wega ndĩ indo ciakwa thiĩ no ngũre atumiana kairĩtu nawe ngũtue ngombo ndereba ciũmbanaga nake na itirĩ thutite no yakwa ciũmbanaga na thiteringi andũ aitũ na kũhũra regi kũhenererio na rũrĩmĩ na nyori kenda cia mwena ũmwe waima mũgwanja nguruta nkũ mũcaimo mũndũ ũtarĩ andũ ao mũirĩtu ti niĩ ndakũmbire nĩ tai yakwa na kĩratũ mũhĩrĩga nĩ ũrũrũngane ndakwĩra wĩtie tai ngoima mũka wa mbũri kwaria wega nake wa mbeca kwaria ũru nake wa mbũri ĩkagĩrĩra hĩndĩ ĩrĩa egũikia mbembe ikũmi ũtingĩhũra karũhĩ tiarĩ gĩkoro basi niĩ nĩ kũhingũra ndahingũra stage nĩgetha tuone jeshi kana thuna iria twĩrĩgĩrĩire igatuĩka mũcaimo wa rũciũ kana tiguo andũ aitũ ĩkumania na hau mũndĩro kũndehegera kanyama gakwa ndehere haha ndĩre haha nĩgetha MC ũkaha rĩu mwaro nĩ waku ũka niĩ ndarĩkia ũrĩa kũnjĩrĩte horai mũcaimo wa Njeri rũhĩrĩ wega wapindũria mũcaimo wa Njeri Zack Junior tigana gacari gacĩte aya Zack Junior namba 5 kĩo tukanĩirwo ũguo Zack Junior mũcaimo aya mũcaimo namba 5 nĩ ũyũ tũranjia na ũyũ nyĩmbo igĩrĩ na waina haha ndũkaige 1 2 3 tũticomoraga haha waina ũcio ũngĩetwo wa engineer nĩwe ũgũcoka Gane nyinge sirang yode nae no ando
ari ruga yao Zaki Junior era maketia ni ruga ya aragio ni ando mikawa-ini Zaki Junior era maketia ni ruga ya aragio ni ando mikawa-ini kaigua karanga chapo Kidari mirae Skuma sosale te mandazi surwa Beini moja Tatani pinje Isio sio vene Dio misio mikawa-ini Beini moja Tatani pinje Isio sio vene Dio misio mikawa-ini Wakamare agazieta diamie neketa risati kinya mikawa-ini Kalonge tanya kama kawa-ini utae diamizia na onyuire zona Kalonge tanya kama kawa-ini utae diamizia na onyuire zona Kaigua karanga chapo Kedari mirae Skuma sosale te mandazi surwa Beini moja Tatani vinje Isio sio dhane Dio misio mikawa-ini Beini moja Tatani vinje Isio sio dhane Dio misio mikawa-ini Adietando Kama kawa-ini Mudhuri agetia sausage ya ndumbaye Nidatereire Kera gekora wae Sausage ya ndumbaye yale motura Nidatereire Kera gekora wae Sausage ya ndumbaye yale motura Kaigua karanga chapo Kidari mirae Skuma sosale te mandazi surwa Beini moja Tani pinje Isio sio dhane Dio misio mikawa-ini Beini moja Tani pinje Isio sio dhane Dio misio mikawa-ini Zaki Junior natoka Nyanza Mudhani nikikuli mema na tiririkwa na machozi Nikikumbuka vile nilikuwa nimekukibu kwangu Ila miko nyumba yangu na huku wewe unadozeka Wewe ni uzirasi, wewe ni bezirasi Zaki Junior ndemo wekoyo sabongeti uambie vya Ukiwa kwangu ni kama ya paka wa dukani Kila siku nyama choma na kadhalika na etc. Mwishowe niligundua mimi Junior nikienda kazi Unaingia mtaa na ruti mbaya kama matatu Kumbe wewe ni taksi, si hapa sana kaa Wewe ni kolomboki ya kutumiwa na kila mtu Unahitaji uaminifu na bado naona wewe ni kifagia ya zidi kanzo Udhani nionekane sitaki ukiwa nikukote Ujani kufungo na karatasi ya na ya nikinyata Chunga maisha mami, adhamu iko duniani Ndipo wangu wanagani utakuwangana na ukimwi Aya, ore jabe rega Waichinia, jepo igere nego viero Kipenda na yowa, jaribu uaminifu Kipenda ndimo wa Esther, jaribu uaminifu Kipenda kama wa Mburu, jaribu uaminifu
mama, Asante. Waminifu, mama, karibu waminifu, chwa. Tena mheshimiwa Gathea wa Cheri ndani ya nyumba. Karibu sana Gathea. Ole jambe Ruiru wega. Asante. Musaimo ucietagwo wa engineer. Twende kazi. Nyimbo igere. Kuinire itobe ni kujigo iganagira rĩrĩa tũrĩ nawe jiganagira orĩrĩa ndĩrakuona uriganagĩra orĩrĩa tũrĩ nawe jiganagira orĩrĩa ndĩrakuona ngukuecigo no ngũkũmũrĩra kĩrĩa kĩngoro ndikemene thutha njugage nĩniĩ ndaregire ũkwĩra na no gũkorwo ngoro cigĩrĩ mwe kareka ndatũma iroba ũkanekera ciana nawe mũgima kaba kwaragia ma ndingĩkũruta gwanyũkwa yũtekwenda ngukuecigo no ngũkuũrĩra kĩrĩa kĩ ngoro ndikemere thutha njugage nĩniĩ ndaregire ũkwĩra na no gũkorwo ngoro cigĩrĩ mwe semania mailo higaga makwa indego ndigakuone no ndaiguria ndono giturukia ngatukandirwo ngarigwo ni ndi wake ngukuecigo no ngũkũmũrĩra kĩrĩa kĩ ngoro ndikemene thutha njugage nĩniĩ ndaregire ũkwĩra na no gũkorwo ngoro cigĩrĩ mwe Muthenya wa second edition ndani ya OJ Upcoming Stars ucioreine ntego wa engineer tena mũndũ gwĩtwo Gathea wa Cheri gĩkũi kĩa ndoĩ wĩ mũhiki mwega mũgindĩrĩku rĩtũmaga njiganĩre ndone arĩa ndonete ũhana ndaina korwo ĩkĩnjĩra ndĩonaga ta ndĩona ndaina korwo nĩ ndaina ndĩkĩrĩaga igakinya nda korwo nĩ ndaina irumi ũnumaga ndingĩrumagwo korwo nĩ ndaina manene ingĩrĩ na thayũ we noyo tũmaga ndirikane ndaina wapi Kang'endo kwa stage karibu sana Wanjiru wa Waya asante sana Wanjiru wa Waya my sister karibu sana ndani ya OJ konuma ndĩtũmaga thiĩ ndĩũrie gwathire atĩa ndĩgwatũranwo na ndaina warugaire ngoro yakwa ĩkeuria korwo nĩ ndaina ũruge ingĩcama atĩa korwo nĩ ndaina ndĩkĩrĩaga igakinya nda korwo nĩ ndaina irumi ũnumaga ndingĩrumagwo korwo nĩ ndaina manene ingĩrĩ na thayũ we noyo tũmaga ndirikane ndaina atĩna mũndũ gwĩtwo Mwaũra wa Tikagi nyamba ya rũrĩrĩ asante MC Kogi mũkindĩrĩ kumana wĩ gĩtĩo mũtumia ũtĩte mũthuri wake ũkinyagia hakũngania ũi mũyendi kinye kũriganĩrwo nĩ ndaina ũciĩtagwo wa engineer korwo nĩ ndaina ndĩkĩrĩaga igakinya nda korwo nĩ ndaina irumi ũnumaga ndingĩrumagwo korwo nĩ ndaina manene ingĩrĩ na thayũ we noyo tũmaga ndirikane ndaina ũrĩ jambe ũrĩ wega haya Kang'endo ũrĩ jambe ũrĩ wega wa engineer asante haya Kang'endo nyimbo igĩrĩ twende nyimbo igĩrĩ timo tena Wanjiru wa Waya kichwa gumu
ita maiki wega ndamenya ndatũraga werũ-inĩ kũndũ kwarĩrio wainene ici nĩ kĩndũ niĩ itarĩ ndona ndĩramĩonire twamenyana ngari mũndũ no akũrĩre rikoti nĩ thĩ Gĩkũyũ woigire Mheshimiwa Njoka karibu sana nĩiganĩrĩirwo cati bungo ndukĩrĩirwo ngimĩra wĩra yũragio maraya mume namo anga nĩ makũrekereria ndaima njini tigana maina wayagĩra iru tũcemanirie akĩndeithia gũkiria ngita njatĩtie Wambũi Londoni Investor Dons karibu sana ndani ya nyumba ciari matũrathime na mũndũ ũteandĩkithĩtio nĩ Wangari wa Gĩthĩnji hau thutha mũthenya ũmwe watũra wakwa ndĩrainaga nginya ngakua nakuonire ũgĩcagua ndũirio ũthoni wakio maithe wa ngaro ngĩgũcema nginya ũkĩanĩti tũgacemania twaranganie nĩwanyendire ona ũkĩrikĩra ũkĩruta irima rĩa gĩkuũ Investor Dons asante Nikiongo yamborire mirongo ndasheria ciari matũrathime Timo negũthiĩ Timo changamka Timo Nakĩo kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Musa kĩona ti therũ nĩtwahikania makĩigĩrĩra gĩcambia igũrũ ũrĩa wĩhũrithĩtie ithukĩ Bahati no Mwai wa Mandela kĩnjĩra mũreretwo hamwe na mũkũrĩte mwĩ kanitha-inĩ ndigane nao na memehe Aya hiyo ingine Timo negũthiĩ Ushakima kĩharo mbere wa Geshi kwa state wapi mbere wa Geshi Ndanire nawe na ngiuga nĩngũgũterera ũrĩkie kothi wĩthagatage nĩguo thutha-inĩ tũgatũrania nĩwarĩkirie kothi mũnyeni na kĩandĩkwo wĩra ndũrĩ wa njĩra nĩna rũgũrũ kĩndũ wakwa kana nĩ itherero no kamũhũria nĩko karũrũkagia mwatũ wĩkaĩke switi mũgogota na tendera kũrĩkanĩra gũtingĩire ndeto ihĩtane mbere wa Geshi akwapi mbere wa Geshi Tindie gatutura karĩa gatukĩirwo ndũraga ngwetereire mũnyeni ndĩ na wendo mũingĩ tene nĩ tene gĩtũmi ũtukũ kĩndũ wakwa ndũtumagwo kĩnya no kamũhũria nĩko karũrũkagia mwatũ ĩkaĩkecitimogogatana tene ũrekeire tũkaurũrĩrwo wega gũtingĩire ndeto ihĩtane Legio ũrekeire tũkaurũrĩrwo wega nĩgũthiĩ mũrĩirũirũ wega mbere wa Geshi yeba igere
Musaimu setagwo mbere wa Geci twende. Nyimbo igere ndani ya second edition OJ Bypass the Kristo B Joito Jimran Securities. Okay, dia kali soal juza siapa ya ruriri. Wes. Kasaja. Ruruge negodie Timon, negodie ifuko igere na chorus na kemodo gweto Jackie G kwa stage, Jackie G kwa stage wapi Jackie G Kithio ne Wangari wa Githiji na maratathi. Thank you. Okay, nekeria Timo. Nebosi asubuhi kiakae mwaliganĩirwo. Nebosi asubuhi kiakae mwaliganĩirwo. Sherehe kotamere Maria. Sherehe kotamere Maria. Kei molirikanio. Legi orekeria tukaurero wega. Asante Jackie. Yebo igere twende Jackie. Orekeria tukauka oreiro wega. Asante. Haya Jackie, twende. Goja Jackie, takuiria haha mbere
no tigae na Timo reke kuhure gita tigae nake kumurora aya twende anza hiyo ngoma Jite maiki wega kidogo Timo twende Timo aya kama Isa nĩ tondũ wa namba arĩa twĩ nao ngwenda nĩgetha tũkorwo tũgĩthiĩ na time o mũndũ nyĩmbo icio ithatũ akaina ibungo igĩrĩ na chorus pekee. Sawa baba, ibungo igĩrĩ na chorus twĩna andũ 79. Yes. Na twĩna mheshimiwa Gathee wa Njeri. Asante. Na twĩna Wanjiru wa Waya. Na ndona mũndũ gwĩtwo Dr. Eddie Gathenge nĩoka. Haya, ina rwĩmbo ibungo igĩrĩ na chorus, twende kazi. Timo, cheza kama wewe. Wapi Timo? Eni tuwedeni wa OJ SM Second Edition. Na tena Wanjiru wa Waya. Twina Eddie Gathenge. Mheshimiwa Gathee wa Njeri gũkũ. Karaoke Abata hare igoro Lizi karaoke Ogere igoro Niende atago die koya kana toraga modo go igewega Mati age joga tiage ke Lizi karaoke Wapi kule Omote ne igretolera Alright, kaire tukauro tagatio mutana karone waduka. Wapi makofi yake? Ocio etagwo Lizi Karaoke, ocio waingira. O Jack G ni ocio waima. Anaitwa Lizi Karaoke, wacha tusikie hiyo. Okay.
already itagwo Don. Karibu sana Don in the house. Investor. Georgito. Karibu sana Engineer George. Jimo Shuma. Asante. Ile agetumaga kwenda mono baby. Gono ya kujenjaga ona ningene ureiteo. Ewe kuranire gatagate kandoige. Iga koheriria ukatokia mucie. Ile agetumaga kwenda mono baby. Gono ya kujenjaga ona ningene ureiteo. Ewe kuranire gatagate kandoige. Iga koheriria ukatokia mucie. Muere goro ona meciria maku ire ondoge. Nowe mũrata wakwa ire goro ona meciria maku ire ondoge. Nowe mwega wakwa. Washiko Uro kalare Momora taro tigu anagero Warego toye ogagia moene Iye kakora dia te atondo anyingiro Ikoroni na watu kasagago ngoro inde Sambinare unonginya tukaranie Naogago ka omenya na siga Orito ingira mai to igorore wendo waku Onge mone onge ondono ni moyo wake murumu Akoradia tiana no kisi ore wae Na oraga hakiri na mwere wole Iye togato mayone ndeithire rore ate Nenda gwiciria kana goro coku ya thitima Aya Jimmy Cyrus. Kwa stage. Sinare uno nginya tuikaranie Na wagago Wapi Jimmy? na cira Orito ingiura mai to igorore wendo waku Onge mone onge ondoroni moyoko wake Murumu Ore kairit kauro hero wega. Ore kairit kauro. Aya Jimmy. Nego diere ore kairit kauro hero wega. Yebo igere. MC Koga Investor. Asante sana na dinga idea MC Spencer. Shai wari mwago Tondo tonyi wagana shikoe Ando itore mete kombe Gokwere atore fotini Ndiere tango koyare dhenge Tondo twa mitaga na meshakoe Ando itore mete kombe Maisha tondo wanjo hamiri tatu ingo kwiranye nongo binayo Aire tunanyogo shinoro ina wewe gande indosieko Iye nongore aire tuana kaire tuwe nango tiengombo Shai
wari ucuru tondu twanyuaga na iciko ando ituremete ikombe Shuka ingira muthongo njoha moisha tondu wa njoha meri etatu ngukwiranie no nguthi nayo Yeni Ochio ena thauti njega Yebo igere negocie Wagithomo wiharirie Pato wagithomo wiharirie Na tena Rusi wa Koma Rusi all the way from Koma na karibu sana sister Gosho nangoshosho Okamana ndimeiria nengogera ira Siana ikona gia kwehaka Rwambo runo roiti mokere nyaga Heyo hae haeyo Ogwai Ogwai Kioria Nyokwa kioria waikaire hanengogera ira Ciana ikonagia kwihaka Rwambo ruru no roiti mokere nyaga Heyo haeyo Daikaire rikoine No meheho naiguaga nengogera ira Ciana ikonagia kwihaka Rwambo ruru no roiti mokere nyaga Heyo haeyo 1 2 3 Shobora Aure jabe oroiro ega We abotige Shokia kiuria giki Nimo taraini ona Faxo Asa Faxo ni wanyu Asa Umeteko Muranga Na Faxo ni wanya daro Thank you Caesar Aure jabe oroiro ega Aya Pato Thank you Aya Pato Na mudogo ito Mwesh Karisi wa Juja Ni ajira gwikire tiki haha Karisi muthi arahe andu ere 10,000 Koguo niwo gwicagurira andu aria akuhe 10,000 Karisi wa Juja Mwesh Karibu sana Aya Pato nyimbo igire aini ni ingi Na tena mudogo ito Jamba twendete muno gathe wa Njeri Na tena mudogo ito Njiro wa Waya in the house Twende kazi Pato wa Githomo Namba 13 twende kazi Kibarua gia thiaga gwetha kingi Ira kurora kono anataitie Neonokagio egacoka kuria muhonokia Gukunengai muira wa ngoro yakwa Ateke kuhikia ndari na batana muciĩ Nĩwajire maiya toria ndamu aĩgĩcirwo nĩ ya wakĩingĩra woni tũindo tũnini tũrĩa ndathũkũmĩte tũkĩmerio nĩ ciaku ũkiugaga nĩ wendo Karaoke Karis
Mugai Anthony Mugai Tipo